maya ni mamwe ma maria tukuharireirie Inooro Miaraho uria wari wakiri munene wa thirikari Charles John ni akuite. Andu anana gukua mutino-ini wa barabara Kakamega. Borithi a Meru ni manyitite ekwirwo ana a wici wa nduthi. Na ni muthenya wa kiumia ngakena muno ni gukorwo tunyitanire nawe muthenya wa umuthi ari kiumia kia mbere kia mwaka uyu wa 2022. Maya ni mohoro maitu ma Inooro Miaraho ni ngetwo Jabi wa Jau. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati uria wari munene wa watho wa mbere bururi-ini na mubunge wa tene wa Kikuyu Charles Mugane Jojo ni akuite. Jojo akuire rucini rwa umuthi ari na miaka 101. Atongoria aria ni hamwe na President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto machakaite Jojo ta gitugi kia watho bururi